have Commissioner Dr. Jane Kiringai. Motungata matiganĩte ũndũ ũmwe na ũtongoria thirikari-inĩ cia matũũra nĩ itanyĩtwo kũgacĩra makĩria. Angĩkorwo rĩendekithia rĩa kamĩtĩ ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna bũrũri-inĩ CRA rĩa kuongererwo gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga kũrĩ thirikari cia matũũra nĩ rĩkũhĩtũka na kũrutithio wĩra. CRA ĩtanyĩte kwamũkĩra mawoni kuma kũrĩ mũingĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 ciũkĩte mbere ya gũcoka gũtemania rĩendekithia rĩrĩ mbunge-inĩ ya Senate mwambĩrĩrio-inĩ mwa mwaka ũkĩte. The Commission has the mandate of making a recommendation on the vertical sharing of revenue. What you will see is that in the proposed basis, the Commission is recommending an increase in the equitable share to county governments from 314 billion, which is the current year, to 335 billion. Kumana na rĩendekithia rĩrĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga kaunti-inĩ itiganĩte nĩ gĩtanyĩtwo kwambatĩra na njĩra nene. Gũkũ kaunti ya Nairobi ĩgĩtanywo kwamũkĩraga birioni 17.4 arĩ nyongerera kuma mũigana wa ciringi birioni 15.8 iria yamũkĩraga ihinda-inĩ rĩrĩ. Kaunti ya Kiambu ĩrĩa yamũkĩraga mũigana wa ciringi birioni 10.1 kuma birioni 9.4 na Ikuru ĩrĩa yamũkĩraga mũigana wa ciringi birioni 11.2 kuma birioni 9.5. Kaunti ya Nyeri ĩrĩa yamũkĩraga birioni 5.5 kuma birioni 5.0. Gũkũ Murang'a ĩkĩamũkĩra birioni 7.0 kuma birioni 6.2. Comparison between the money that every individual or every Kenyan in Lamu gets and every individual in Nairobi gets was way too huge. Experts were asking us, does it actually cost 7 times more to deliver services in Lamu compared to what it costs to deliver services in Nairobi? So that was the other significant criticism. Ndereti ĩno ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gatagatĩ ga kaunti itiganĩte bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere kũrehe ware mwari. Gũkũ atongoria kuma icigo itiganĩte bũrũri-inĩ makĩregana na formula ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka. Kuna ĩkoretwo ĩkĩmahinyĩrĩria kumana na namba ya andũ kaunti-inĩ cia gũkĩringithanio na kaunti ingĩ. Wakati tulihesabiwa pale mbeleni, he handũ twairwo maiyo na indo igayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Next year tũgĩtarwo twĩkĩrwo biometric tutarwo wega tondu hatire hindi county ĩngĩ ĩna andũ 200,000 ĩngĩheo birioni 14 Kiambu ĩkĩheo birioni 9. Atongoria aingĩ makoretwo magĩtetia namba ya andũ kũringana na ũtari wa andũ mwaka-inĩ wa 2009 ĩkĩrĩkana gũkorwo yathogirwo. Gũkũ ũtari wa andũ mwaka-inĩ ũkĩte rĩu ũkĩmũrĩkwo na njĩra nene nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũkaiywo maiyo rĩngĩ. For the time being, the third basis will use the data available, that is the 2009 population figures, and when the new census is released, we will simply come to the third basis, and where the indicator or where the measure is population, we'll update 2009 with 2019 figures. Gũkũ mũingĩ ũkĩgĩa na gĩtũmi gĩa gũkena kumana na kuongererwo gwa kĩgĩna gĩkĩ matũũra-inĩ. Mwĩhoko mũnene nĩ atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makĩria kũrũmĩrĩra makaya ma hau kabere kũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩkiungumio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.